Ngakũgeithia na ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩgereka rũraya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Arĩ thikũ igĩrĩ tu tũtigĩtie tũkinye mũthĩ ũrĩa wa wendo ũgĩtagwo Valentines, tũkũharĩrĩirie maũndũ mega na ma mwanya. Tũracemania na Catherine Mũrugi ũrĩa nĩ mwendia wa keki thĩinĩ wa Leo Delicacies. Aumire bũrũri-inĩ wa Kenya arĩ na itanya rĩa kwandĩkwo wĩra wa ndereba bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia, no akinya kĩharo-inĩ kĩa ndege agĩkora kandarathi yake ĩraheana ũhoro ngũrani. Ũyũ nĩ Catherine Mũrugi na ũrĩa rĩu nĩ mũrugi wa keki. Njiarĩirwo mwena wa Nyandarũa Kĩbĩbĩri, handũ hetagwo Ndemi, itũra rĩa Mwĩreri. Ngaciarĩrwo kũu, ngathomera o kũu Mwĩreri Primary School, ngacoka ngathiĩ secondary Ol Kalou na ngarĩkia mathomo. Ĩĩ o ta twana tũrĩa tũngĩ, ngacoka rĩu ndarĩkia gũthoma rĩ, ngoka mwena wa Nairobi kwĩhang'ĩra. Sister yakwa mũkũrũ ĩtagwo Irimũ nĩwe ndokire gwake gũcera, nĩ twagĩcemanirie na airĩtu angĩ arata tũkĩmenyana, ũmwe wao ngĩigua akiuga nĩ kũrathio kũrutwo wĩra kĩrĩa Saudi Arabia, arabu nĩ ndatiga wĩra kũu nĩ ndathire driving na ngĩka computer course. Rĩu rĩrĩa twerirwo nĩ kũrathio Saudi no kũrathio wĩra wa driving, tũgĩkĩrwo nĩ tũgũthiĩ na kũrarĩhwo kuma around 40,000. So nikaona hiyo ni deal poa na tũgĩkĩbangana tũgĩthiĩ tũkĩoerwo passport na birth certificate na thabarĩ ĩgĩkinya. So ngĩcoka ngĩaria na my dad ngĩmwĩra etĩkĩre tũthiĩ tũkone kana maũndũ nĩ megũkĩagĩrĩra makĩria. Nikaenda. Atanahũra thabarĩ yake, Mũrugi nĩ atũngirio kĩmako nĩ ũrĩa kandarathi yake yathomaga. Twakinya airport rĩ, tũkĩneo maratathi contract papers hamwe na passport. Rĩu hau nĩho ndoneire nĩ housekeeping. Housekeeping rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ wendirie tũindo tũrĩa uma natuo gũkũ Nairobi na tũrĩa ũhotire kũneana gĩcagi waneana, tũrĩa ũheanire waheana. So ngĩũria atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, nĩ njoke ningĩ thiĩ ngahacwo ũrĩa mũndũ arahacũra kana nĩ thiĩ na kũu mbere 800 kwanza 800 rial hĩndĩ ĩyo nĩguo kwarĩhanagwo na ciokaga around 18,000. So nikasikia vibaya sana, ngĩcoka ngiuga atĩrĩrĩ, ah, na tondũ gwĩthamba nĩ kũruta nguo na nĩ njugire kwa heri kũrĩa rĩ, ndigũcoka ningĩ gũthiĩ kuga kĩ na arĩa arĩa already me kũrĩa rĩ, wacha tu niende tukapambane. Mũrugi nĩ akinyire kũrĩa atwaragwo wĩra na akĩambĩrĩria, no thutha wa kũruta wĩra mĩeri ĩrĩ nĩonire mũcara wa 18,000 nĩ mũnini na agĩcenjia mũmwandĩki, ũndũ ũrĩa ũtarĩ mũhũthũ. Thutha wa mweri ũngĩ ũmwe, Mũrugi nĩonire wĩra wa ũrugi wa keki. Ndacoka rĩu nĩguo gwatuĩkire nĩ kũrendwo mũndũ kũndũ kũngĩ wa kũ bake keki. Ngĩigua kwaranĩrĩrio arĩa marĩ kũu makauga, hey, ndingĩhota, ndingĩhota. Niĩ ngĩmera niĩ no thiĩ ngerie okorwo no ma train mũndũ tondũ nĩ njũĩ no hote kũnyita ũndũ na ihenya. That happened na ngĩtwarwo kũu gwa keki na ngĩonio mũthenya wa mbere na mũthenya wa kerĩ ndarĩ sawa, nginya nĩ ndaheagwo wĩra na ngaruta ndĩ wika. Rĩu hau nĩho ndambĩrĩirie ũhoro wa keki. Arĩ o wĩra-inĩ ũyũ wa keki, Mũrugi nĩ ambĩrĩirie kũgũra indo cia ũrugi wa keki agĩcitũmaga na mũciĩ meharĩrie-inĩ ma kũhingũra Leo Delicacies, na thutha wa kũruta wĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 3.5 agĩcoka bũrũri-inĩ. Rĩrĩa rĩu ndonire market ya gũkũ no ngorwo ndĩ sawa kũmĩingĩra rĩ, hau nĩho ndatuĩrĩire itua, ngĩra madam wakwa nĩ ndĩraigua rĩu nĩ ngwenda kũinũka. Akĩnjĩra kamũira ũthiĩte rĩ, enda unitafutie mtu mmoja Mkenya umfunze kazi amenye wĩra biũ rĩu nĩgetha ahote gũkũrekereria. Ngĩta ũmwe ngĩmwĩkithia practice na akĩririkana biũ, rĩu ũcio nĩwe ndamũtigĩire. Mũrugi nĩ akoranire na mĩhĩnga akinya Kenya kuona mbeca iria erĩgĩrĩire kũhingũra wĩra nacio nĩ ciahũthĩrĩtwo nĩ ũrĩa atũmagĩra, ĩndĩ ndakuire ngoro. Ndakorire hatarĩ ona ciringi. Yeah. Ndakora hatarĩ kĩndũ kĩigĩtwo rĩ, rĩu ngĩamba ngĩtuĩka disappointed. Ngĩciria ningĩ ũhoro wa gũcoka na kũu rĩngĩ. Ngĩcoka rĩu ningĩ ngĩona indo iria ndũmĩte, ngĩyũria kana rĩu ningĩ nĩ kwanji ngwanji gũciendia. He handũ kwanza hakinyĩte ngĩigua ta ingĩciendia ciothe. Njoke njoke na kũu njĩre madam rĩu ndĩrenda ningĩ gũcoka wĩra-inĩ. Ngĩcoka ngĩona aca, harĩ ona kaũndũ kanjĩraga maũndũ no marĩagĩrĩra. Ngĩambi kũrugĩra, ta rĩu rĩrĩa tũrathiĩ kũ meet na sisters ciakwa kana ma cousins ũguo rĩ, ngarugaga keki ngathi nako, makarĩa makanjĩra, ai, keki ĩyo ĩkĩrĩ njega mũno, tũtakĩrĩ twaigua keki ta ĩyo. Ngĩona aya kumbe hena difference. Then there was a friend ndatigĩte na kũu, na nĩoĩ nĩ ndarugaga keki, nĩ ndamarugagĩra mũno. Akĩnjĩra mwana wake nĩ ara graduate KU. That was in July 2019. Rĩu ĩyo nĩyo yarĩ keki ya mbere kũruga ya kwendia. Hau nĩho ndambĩrĩirie kũrugĩra keki. Ũũ nĩguo mũrugi angĩtara mũndũ wothe ũrĩ na matanya ma gũthiĩ Saudi Arabia. Kĩndũ kĩrĩa important mũno kũndũ kũu nĩ gũbuata watho, tondũ andũ acio watho wao nĩ mũkali, watho wao nĩ mũrũrũ biũ, no nĩ watho ũngĩbuatĩka, tondũ ta rĩu ona arĩa matũrĩte kũu na moĩ kũu nĩkuo kwao rĩ, noguo mabuataga. Ti watho atĩ ũthondekeirwo atĩ inyuĩ tondũ nĩ muoka, nĩ watho wao, nĩ inyuĩ mũthiaga kũu, koguo no nginya mũũbuate. Na ũngĩtuĩka disciplined na ũhote gũbuata watho ũcio, kũndũ kũu nĩ kũndũ kwega mũno gwa kwĩmathĩra na kwĩyethera kĩndũ gĩaku. Ũngĩbatara keki, ũũ nĩguo ũngĩnyita Leo Delicacies. Facebook account yakwa njĩtagwo Katerina Mũrĩgĩ, na ya keki ĩtagwo Leo Delicacies. Instagram tuko huko, Leo Delicacies. TikTok, Katerina Mũrĩgĩ_Leo Delicacies. Nayo namba ya thimũ nĩ 0799 20 40 79.